twambiriria mwaka ndakurehera ngeithi cia mwaka mweru we muikari wa Kiambu we muikari wa bururi witu wa Kenya mwaka ni mweru uyu na hindi ciothe mwaka wi mweru twiendagira maundu mega mundu wothe uga mwaka wakwa ni ukwagira mundu wothe uga mwaka wakwa ukwa wi mwega no ni ngwenda turirikananie wega atiriri mwaka wagiragio ni maundu maria tureka na maundu maria tubangite thiini wa Kiambu County ni ngwenda kumucokeria ngatho muno andu aria othe mwanjihokire na mukihe kura cianyu na mukiona no nduike mama county mwaka ni twawambiriria na twambiriria na kuheana basari yari ya mwaka muthiru basari iyo ya kuoterera ari kuya last year ya muisho basari iyo tukiona tuhe andu January magicokia ciana cukuru na uni twaheana basari iyo na thiku igiri twambiriria Kiambu West twacoka twahe Kiambu East na ciana twahota kuhe ciana na ciahota gucoka cukuru na imwe ciahota kurihirwo mathiri maria cirari namo undu ria ngwenda kumwira wigii mwaka uyu mweru ni ati we are in for great deals nende turenda kuingira kurehe ikundi kuheana mbeca cia ikundi kuheana hema ni turikiti kuheana constituencies ciganona kuria tutokite thiini wa Kiambu County I can assure you we are coming ndiro ngwenda kumuririkania no ndirauga itekubucia ni ati thirikari ino itu ya UDA na Kenya Kwanza in general turirikane wega ati ciranio ni twaraniire nyingi na ni turahoya Ngai atuteithie ciothe tuike cia kuhinga kuguo turenda gwitikia atiriri meciria ma mundu niguo thomi moigaga uria weciragia muno muturire-ini waku ni nditamainaga muno direction ya muturire waku ukurora wirute kwiendagira maundu mega wirute gwi confessagira wega wirute kwiugagira wega waingira mitandao weno wirute kwaragia maundu mega to ni maumaga mundu thutha biblia yugaga ati thiini wa ngoro yaku kiria kiumaga nikio kanua gaku ikirutaga kuguo wimenyagire muno maundu maria ugaga tondu kanua gaku kiria kiugaga nako nikio tuikaga be positive and everything will be positive about you when you talk about our offices our government be positive it will work for you when you talk about your life talk positive when you talk about your children talk positive waje kwa lihoro wa muthuri waku na nijwirenge ndakinyetie ikero kaigio ngienda akinyie talk positive mutumia wenda kwa lihoro wa muthuri wenda kwa lihoro wa mutumia waku talk positive maundu macio tumenyagira kwaria positive ni moka kuhinga mitiririni itu kuo wimenyerie kwaragia maundu mara maragutethia wimenyerie guciragia maundu mara maraka ona rucini wokira message yako ya mwaka mweru nino wokira rucini athoma na warie no hure thimu na wandike message kuri andu maratethania thimu cia kurokagira andu airumi thimu cia kurokagira andu maragustress thimu cia andu aguthukia muthenya waku forget about it move on with the positive people it's a year of positive attitude.